Maria tukuharĩirie inoro hwainĩ. I have gone through very 4 dark days. I have been tortured very badly. I can barely walk. But I'm very concerned about Agatha because we were tortured together. Muteteri wa ihoto cia muingi Boniface Mwangi gucoki bururi-ini kuma Tanzania kuria arahingĩrĩirio. Munini wa President Kithure Kindiki kuria ateti matige kuhũra ũteti icera-inĩ rĩake rĩa Nyanza na Kiambu. Thirikari kuhingira ritho barabara ya Molo gũthiĩ Njoro ona thutha wa andũ 13 gũkuĩra barabara-inĩ ĩyo. Wakisema ya kwamba padri aliuawa. Mimi sijui wako na hakika gani wakisema hivyo. Nafatiri John Maina uria wiriga kuragwo na njira ya kiriga guthikwo mwena wa Njororoko Nyandarua. Tucokeri ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithue na gutucagura tukumenyithia maria mothe mahanikite maria mahanikire guku bururi-ini na nginya kungi thiini wa thi. Njitagwo Muriuki wa Mucoki. Maya ni mohoro maria turi na hwaini uyu. Muteteri wa ihoto cia muingi Boniface Mwangi uria ukoretwo tekumenyeka kuria ari ni acokete guku bururi-ini agitariria uria arahahurirwo na kunyamario ari bururi-ini mwa Tanzania atanacoka gutiganirio kaunti-ini ya Kwale kuria onekete rucini rwa muthenya wa Aramithi. Mwangi ni onekete riri thirikari ya Kenya ikoretwo kiheana ndumiriri itari nginyaniru kuma kuri ministry ya maundu ma nanja ya bururi mwena omwe kana magithii na mbere na makiuga ni marathing'iriria thirikari ya Tanzania ni kwa gukorwo kiheana uhoro wigie kuria Mwangi ari na ningi mwena ungi Minister Musalia Mudavadi akiuga ni makoretwo makiananiria na thirikari iyo. Wangui wa Mwangi no atuhingurira mohoro maito na riboti ino. Kuma muteteri wa ihoto cia mundu Boniface Mwangi oneka kiumia utuko ari Tanzania akiuga muturire wake uri hatikaine ndakoretwo akimenyeka kuria ari o nginya family yake muthenya wa Jumatano iraumira kuria thirikari igirire uhoro uyu. Aramithi rucini ikundi cia gutetera ihoto cia mundu ikibanga kururungana nja ya wabici ya ubarothi wa Tanzania guthing'iriria kurekio gwake niguo riboti cia kuoneka gwake atiganeirio kaunti-ini ya Kwale ciumirite. Boni was dropped in Horohoro border post and he found his way up to Lungalunga and got transport and Kelef picked him up. I called Kelef and he picked him up. Kwenda hawezi maana akasema nipige huko chini kwenye nyayo akaweza hata kugusa nini. Lakini sasa swala tunataka kusema kwamba haya mambo ya haki ya human rights is universal. Hakuna human right ya Kenya au human rights ya Tanzania. Ugete mari hamwe na muteteri ungi wa ihoto uretwo Agatha kuma bururi-ini wa Uganda ni marahurirwo na kunyamario na njira nene thutha wa kunyitwo ni thirikari ya Tanzania. I have gone through very 4 dark days. I have been tortured very badly. I can barely walk. But I'm very concerned about Agatha because we were tortured together and they did very horrible things to us. So I hope that Agatha is safe. Nishie kwa runa ke agutetera ihoto makumithitie na gukirira thirikari ya ngwataniro ya bururi wa Tanzania rungu rwa utongoria wa President Samia Suluhu. He was badly tortured in Tanzania, and every time they were doing this they kept making reference to the president, asking him to say asante mama Samia as they were torturing him. Mbere ya kuoneka gwake ndumiriri kuma kuri ministry ya maundu manja ya bururi ithitagĩire thirikari ya bururi wa Tanzania kuhitha uhoro wigie kuria ari thengia wa mageria ma kumukinyira undu uria tatwaranite na ndumiriri ya ministry-ini ino Musalia Mudavadi. We have been engaging through diplomatic channels and we've engaged with the Tanzanian authorities, including very early today. Gatagati ga gicajama giki athiriti ya hakuhi ya President Ruto nao ni maiguikite kuruta ndumiriri cia kunyitanira na maria makorete Mwangi ari Tanzania. Na munaona wamepeleka tabia mbaya Tanzania. Sisi tunataka kuheshimu majirani nchi zetu za nje. Nyinyi wa Kenya hapa kutoka South Mugirango
Hao watu ambaye wako na bad manners wafungwe wasifungwe. Mwangi akireho Nairobi hwaini wa muthenya wa Aramithi kwamukira urigiti kumana na nguraro iria ari nacio gikundi kia Pan African Progressive Leaders Solidarity Network nikiandikire ngwataniro ya mabũrũri ma Africa AU, Commission ya ihoto cia umundu wa Africa, urumo wa mabũrũri ma Africa ya irathiro EAC na ngwataniro ya ukuria wa Africa ya muhuro SADC magitetia kiria marauga ni wagarari wa ihoto ni thirikari ya Tanzania kuri Boniface Mwangi hamwe na ahuraniri angi a ihoto aria mathite Tanzania guthikiriria cira wa mutongoria wa mungethaniro Tundu Lissu. Thiko ithano cia kira gikoretwo kihana ngucanio gatagati ga bũrũri wa Kenya na Tanzania, muteteri wa ihoto Boniface Mwangi ni arekereirio thirikari ya bũrũri wa Tanzania ikihanda na kuga ati matigwitikiria mitugo itahagireire gutwarwo kwao. Ngiribotera Inooro TV kuma nja ya wabici cia ũbarũthi wa Tanzania gatagati ka muciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Egiwagoi ni ripoti kogena kuo Fatiri John Maina Ndegwa kanitha wa Gatoreki wa Diocese ya Nyahururu ni ahurukitio mwena wa Tabor Hill thiini wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njororoko thiini wa kaunti ya Nyandarua. Uko kanitha family na nginya etekia makienda kumenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩria gĩkuũ gĩake. Mwandĩkĩtwo wa mohoro witwo Peter Mwangi ni akinyĩtie thiini wa igongona rĩu na kũhũndũka na ripoti ĩno. Nĩ mathiko maihũirwo nĩ kĩeha kĩriga kĩnene gĩa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Fatiri John Maina Ndegwa ũrĩa wakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Girigiri kiumia kĩhĩtũku. Sisi hatuna jambo la kulamba. Sisi hatuna jambo tunaweza laumu Mwenyezi Mungu kwa hili au kwa lile. Kwa ukweli mpaka sasa hatujajua kiini cha vile yeye alituacha. Na alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na maisha promising life katika huduma. Na John alikuwa na nguvu nyingi ya mwili, hakuwa mgonjwa, hakuwa mezeeka, lakini maisha yake aliweza kutamatika hapa ulimwenguni. Kurerikana Fatiri ũyũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩire parish igwa mĩtĩ diocese-inĩ ya Nyahururu akorirwo mũkĩra-inĩ wa barabara ya kuma Naikuru gũthiĩ Girigiri Aramithi ya kiumia kĩhĩtũku, no agĩcoka gũkua thibitarĩ-inĩ ũmwe thutha wa kũhonokio nĩ mũndũ wa wendi mwega. Muthikabu Joseph Bati ũrĩa ũtongoretie igongona rĩrĩ orĩtie kanitha, family na etikia kũgĩa na ũkirĩrĩria amu rũhonge rwa ũthuthuria DCI nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Hakuna haja ya kusema aliuawa, alifanya hivi. Tukoje yale tutaambiwa na wale wanahusika na hayo mambo ya kujua ni nini hasa kimeua ndugu yetu. Tumesikia mengi, tumesoma mengi. Niombe tu Wakenya wote na wote ambao mtuko hapa tupatie wale ambao wanachunguza kuhusu kifo cha father nafasi waweze kuchunguza. Baada ya kuangalia na kujua nini litendeka, tutaweza kujua ni kini ilifanya hivyo. Tunalia tukiwa wazazi na ndugu zake, lakini tunaomba Mungu jambo hili lifichuke. Mathiko-inĩ make marĩa matabanĩirio mwena wa Tabor Hill thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njororoko, mwaria thutha wongĩ mamũganĩte ta mũtungatĩri ũraiyũkĩtie rĩtana rĩa ũbatĩrĩ na hinya mũnene wa gũtungatĩra etĩkia na mũingĩ wa kũrĩa ararutaga wĩra. As a priest, he was more than a spiritual leader. He was a friend, a confidant, a source of light in times of darkness. We mourn a friend, a mentor, a teacher, an advisor. Nĩ thabarĩ ya mũthia ya kũhurũkia Father John Maina Ndegwa ũrĩa kanitha, family ona arata na etikia moritie rũhonge rwa DCI gwĩka mĩtũkĩ na kũrigicũra kĩriga kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Ngiribotera Inooro TV kuma mwena wa Tabor Hill, gũkũ nĩ Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Gimono Peter Mwangi turi hau hari ripoti cia Fatiri kũragwo. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩkirĩte mwena wa Tot Marakwet ya irathĩro thĩinĩ wa kaunti ya Elgeyo Marakwet thutha wa Fatiri Alois Bet Cheruyot kũrathwo na gũkua nĩ aici a mahiũ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde na njĩra ya thimũ komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno
Peter Mulinge augite fatiri yo aratharikirwo ari mihango-ini yake otungata. Komando uyu augite ati uthuthuria no urathii na mbere na aria matabanitie giko giki ni megutacokerio makinya ma kiwatho. Giko giki giukite riri firigiceni ya kugacirithia ugitiri mwena uyu ikoretwo igithii na mbere. Iko polisi ameuawa, kuna mahali amesimamisha gari aenda maombi tuombe watu huko kwa mlima ya Lagamu. Area tu ya Tot. Kupanda panda na mguu hapo ndio amepigwa. Kuna ongoing operation ambayo iko pale na they are very suspicious. Maybe wanapiga tu but they just suspected bandits. Haiwezi kuwa ni mtu ambaye alikuwa na ni suspected bandits na wanaona kama is somebody spying on them. I don't know but police wanga very prominent. Police ni kama ni within the kijiji na ni watu ya hapo pia. In fact hapo si ni mahali kuna locals. Locals wanatosha hata kuelezana. If they can be cooperative wanatosha kuelezana. Naitwa Alois Cheriot Bet, St. Lumumba Catholic Church. Thiko-ini cia ikuhi barabara nene ya kuma mwena wa Molo guthii kuria Njoro ikoretwo ikiariririo nyumba-ini cia mohoro thutha wa mitino kuhanika mahinda kwa mahinda. Na ciumia ithatu thutha wa mutino uria woragire andu 13 mwena wa arimi. Aikari maugite mationete makinya oro mothe makinyukitio ni thirikari niguo gutigirira mitino teno ndina hanika ringi. Mwandiki wa mohoro kuma Molo Joel Kimani wa Njuguna ni acokete barabara-ini ino na gutucorera mbica ya ugwati uria ungetheire ahuthiri ayo. Barabara ino ya Moro guthii Njoro iria ni ya uraihu wa makiria ma kilomita 35 yuikaine gukorwo iri ya uteithio munene kuri aikari haria ihuthikaga kumiria magetha ma arimi a icigo mbunge ithatu cia Moro, Kuresoi ya Rugongo na Kuresoi ya Muhuro. Ni barabara miharuruka mingi na kona nyingi iciari imwe cia itumi iria icangagira mitino ya mahinda kwa mahinda riu icigo imwe ikienjeka na guthararia ukui. Hii barabara ya Njoro Moro iko na shida mingi, kuna mashimo, magari inakuja inaanguka, inaua watu kama juzi walikufa hapa Kamaora. Na nitukoretwo na gathina kanene muno ga barabara ino ya Rubagon tondu ikoretwo ikionereria kuma ukoroni ati niyo kwanja ikagwo accident muno. Ungithi haria Moro hau uguo hakuhi na handu hetagwo Muju niyo kura nginya ni hari sign ati barabara ino ni nyamo ikoragwo very risk kuri andu gwe travelers. Ona thengia wayo gukorwo iri na uteithio munene kuri amihuthiri, aikari ni macakaite gutiganirio kwayo kuona ndiri maruri ma barabara hamwe na migiko ya barabara iria yathukangio ni ngari icokaga gutiganirio iteguthondekwo na marigiririo ikaiyo. Barabara ino ugacoka gakorwo injini ucio bado na mithondeka ndarathiage tigaga ekira rebels icio ati oko ni kona kana bumps ya kupunguza speed barabara ikarete uria we arakire. Hindi ya igongona aria mathiko ma andu 8 a itura ria arimi aria makwiriire mutino-ini mwena ucio, munini wa President Kithure Kindiki ni erire aikari ma engineer a thirikari ni magatumwo muthi wa gatatu kiumia giki niguo guthurima barabara ino. Hindi aikari maugite ndeto iyo ndeigana gukinyanira. Bara ino ya Njoro Moro ni bara daicita ciumanite na itigana guthondekwo narua, na turahoya Professor Kindiki uria augite ati ni aguka guthondeka bara ino especially haria asisitizete haria arimi haria andu makuite aike ati iyo agano anini afanye vile alikuwa amesema. Aikari orodo mwena ahuthiri a barabara ino ya kuma Moro guthii mwena wa Njoro maugite mario na mwihoko kiraniro kia munini wa President ati barabara ino ni gukorwo igithondekwo ica ikuhi ni gigukinyanira. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Gijoa ni ripoti yo kogene kwa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga augite bunge ya Senate ni agarire kuheo mahinya ma kuhitukia mawatho ugutari mekana. Akiaria thutha wa kugena giikaro kia mwanya na maseneta kuria bunge-ini ya Senate, Odinga augite otoria bunge ya bururi ikoragwo na mahinya ma guthondeka na kuhitukia mawatho noguo bunge ya Senate onayo ifatie. Odinga augite riria kuri na mitaratara ya watho iraruta wira bururi ni ukoragwo na uthii wa nambere.
Senate need to play its role, just as the National Assembly also has its role to play. You know, we have got countries with a similar constitutional structure, and it works very well. So we'd like to see our Senate work just like the Senate of the United States of America is working, and give it proper powers and responsibilities. The same thing. So the National Assembly has also its sphere, and we say the National Assembly should do its work, and together, both National Assembly and the Senate form the Parliament. Tukihukira riboti ingi mihango ya ungania wa mawoni iguru rigie mendekithia ma watho wa kigina ma mwaka uyu wa 2025 ni huritwo cabi a Kenya na muno makiria andu ethi makirio guthomwo na gutaukwo wega ndemwa kwa ndemwa ni mendekithia macio. Akiaria hindi ya kuhura cabi mihango ino, chairman wa kamiti ya kigina uria nawe mubunge wa gicigo kia Molo Kuria Kimani augite thirikari iratanya kungania ciringi bilioni 24 muno makiria kuhitukira mendekithia macio. Iguru ria uguo mubunge Kuria ni ateterithĩtie ati mendekithia ma rita riri matirahinyĩrĩria mũingĩ ũkĩringithania na ma mwaka mũhĩtũku. Mihango ya ũngania wa mawoni ĩgatirĩhwo mũthia wa mweri ũyũ tũrĩ. The objective of this is not mainly to raise additional taxes, but to streamline, especially the way the taxes are collected, to ensure there is no redundancy, to ensure there is that our pieces of legislation are in line with the current advancement in technology. The estimated numbers as per National Treasury is 24 billion shillings. However, this is just what is likely to be saved from the cleanup. Not additional tax measures, but by sealing, especially the tax expenditure loopholes, how much is expected to be saved in terms of how much you spend on tax. We urge all of us to this time around read the bill. We've tried the best we can to publish. The National Assembly did publish an explainer of what the bill is proposing to do and what clauses are being amended and for what particular reason. Ngwatanĩro ya arutani ya KUPPET nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtetia ikinya rĩa thirikari rĩa kũrĩha mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe marĩhi ma ũrigitani kũgerera mũbango wa SHA na mathirĩ marĩa rũhonge rwa NHIF rwarĩ namo ma thibitarĩ ici. Makĩaria hĩndĩ ya mahoya ma o mwaka ma arutani anene a mathukuru ma secondary kaunti-inĩ ya Nyeri, mwandĩki wa KUPPET thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri Francis Wanjohi augĩte rĩu mathibitarĩ mamwe ma andũ kĩũmbe maria arutani makoretwo makihoka gukorwo makiamukira urigitani ni mahingite murango kuri urigitani. Ogwo arutani ni makoretwo magithinika makiria ugu ninge athiite na mbere na kuria thirikari gukorwo ikihika hari kuriha mathire maya kuona arutani niyo makoretwo makigiika. Muno marasava muno kuri arimu mako makioya dawa iria mahuthagira o hindi na moyaga dawa cia mweri na maita maingi dawa icio ikoragwo iri cia goro muno na macionaga wega muno kuria mathari no riu matingihota ku access dawa icio na koguo maga guciona mathina ni maingihite muno kuri arimu acio kuri matarihota kwa kugura na koguo arimu acio magukorwo monete dawa icio kiria mareka no kuremwo ni wira na koguo maremwo ni wira ciana nacio iria magirwo gukorwo magithomithia igagithio na mbere gucafa. Koguo arimu tarimu no tuge ni turoria thirikari rute mbeca icio na ihenya o uria kwahoteka. Ni twamahete mukana wa kiumia kigima nikio kirathie guthira mako macuvite maundu macio mbeca iria mathari iretia eneo na thibitari iria ingi ko ikirihwo tondu arimu ni mari na cover ni mari na allowance yao ya medical na ni magitinirio na matinio mbeca icio cigitwarwo that medical scheme na ciatwarwo medical scheme ciagireirwo ikarutagwo in good time. Tuikirie ukinya hau tukinyete tugacokeria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanira na ithi wona twacokereria ndugathengi mitambo-ini twina riboti makiri.
week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tika bagara tigo thoni cio hekare Nikabagara ngimana saba siene kabagara Aria moe ni moe ati kabagara ya ngimana shafashi ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo shabati Shafashi guthakara ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara. Geria gweciria maundu maria magukenagia na magatuma uigue wiganĩire. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ gũteithagia, ethaga mathaa ma gwĩka ũndũ ũcio ta gwĩthamba, kumagara magũrũ, ona kana gũthikĩrĩria nyĩmbo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũkũrũmbũyagia. Nginya ni akwirite to uguo turagibanga ati aru ndukinjire nditige ndoria na niyo hiki ujugite no mwako wahanike ni ukahanika mende kana matikende no kahanika ino yaririkana uria ndetu ngumanetie guku gothe ngikamedu ucokire taci wakwa turaritũkia hiki tugabanga hiki ucio wothe after that wako ati niwe na muthuri wakwa urongira hikirie uguo ni atia onawe bobo ni hauna hata Twacokereria tukumenyeria maria magi turi namo. Igoti nirituite ekwirwo eri atharikira ya Dusit kuria andu 21 makwire thutha wa kuragwo na itoi cia Al-Shabaab mena mahitia. Hussein Mohamed Abdile na Mohamed Abdi Ali manyitikanite na mahitia 21 maria ni hamwe na kubanga na guteithiriria gutafania tharikiro eri yahanikire mwaka wa 2019. Jenga Wamboi yanatarĩria. Mushirithania Diana Kaveza yonete ekwirwo eri gikundi gikananie kia Al-Shabaab na mahitia 21 maria macungiririe gikuo kia andu 21 mwaka wa 2019. I reject their respective defenses and find them both guilty as outlined above and convict them accordingly. Kuringana na wira uria wonekete igoti-ini, eri aya ni mateithirie itoi 5 iria ciatabanirie tharikire yo kwigwatira maratathi ma maheni ma kuonania ni arutwo niguo maingire bururi-ini, rekodi cia thimu ikionania uria mabangire njama ya guthondeka ibandi cia mathara kuhĩtũkĩra akaunti igĩrĩ cia rũrenda rwa Facebook gũkũ mbica iria matumanagira ikionania ũthiũ wa itoi igĩrĩ gatagatĩ ka 5 iria ciatabanirie tharikira ya Dusit. An act of facilitation means that the accused person must have done something that aids, assists,
enables or supports the commission. Ono magwetanĩtio na gũtũmĩra itoi mbeca akĩhũthĩra raini ya thimũ ĩrĩa yandĩkithĩtio kũhĩtũkĩra gĩbandĩ kĩa mũrũ wa nyina na ũmwe wa Ekwĩrwo na ũrĩa warĩkĩtie gũkua. Mbeca iria irerĩkana nĩ imwe cia iria ciahũthĩrirwo kũrĩhĩra itoi nyũmba cia kũrĩa mehithaga mwena wa Mũcatha. Both lines were used to send money to the lead attacker. Tarĩki 17 wetandatũ nĩguo matua ma kĩoho kĩao merĩgĩrĩirwo kwanĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Thank you, Jenga, nĩ riboti yo. Kogene kwa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ orĩtie ateti na mũno makĩria mwena wa mũng'ethanĩro gũkorwo makĩnyihia ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire wa 2027, akiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũrutĩra mũingĩ wa Kenya wĩra na thirikari ndĩgwĩtĩkĩra kana gũkiania ndoro ya ũteti ihinda rĩrĩ. Kindiki ekoragia hĩndĩ icera rĩake rĩa kĩwĩra kĩganda-inĩ kĩa Iria mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, torĩa Moses Gige aratarĩria. Kũringana na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, atongoria a thirikari matigwĩtĩkĩra gũkia ndoro ya ũteti wa mwaka wa 2027, akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ mararongoreria kũrutĩra mũingĩ wĩra, akiruta mahĩtia arĩa mambĩrĩirie kampeni cia mwaka wa 2027. Sio kwa kelele na fujo na uchochezi. Na ndio sasa kwa sababu tuko area tunasema hata sisi tungetaka watu wetu wawe watulivu, watu wa kazi, watu wa amani na tusikuwe watu wa fujo. Hiyo ingine ya siasa ikifika, mnakubaliana na mimi jameni? Mnakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi tukae namna hiyo? Na msiwe na wasiwasi ya siasa. Kuna watu wanatishatisha watu hapa. There is no problem. There is no problem at all. Oho augĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra arĩmi na mũno makĩria arĩmi a iria, kuona ũrĩmi ũyũ nĩ ũmwe wa ũrĩa ũrehagĩra bũrũri ũtonga mũnene. Najua bado kuna matatizo madogo katika sekta ya dairy na tunayashughulikia kwa sababu bei ya chakula ya ng'ombe bado tunataka tuishughulikie ili iweze kuwa imeteremka kidogo, ndio mapato kwa mkulima iongezeke hata zaidi. Tuhakikishe huyu mtambo tumeweka hapa utafaulu. Na leo tumefurahi kwa sababu wewe mwenyewe umeona maziwa ikiwa pa. Atongoria angĩ arĩa mekumanĩte thutha nake nginyagia mwena wa South Mugirango kaunti-inĩ ya Gĩthii makenyũrũria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua makiuga nĩ arahĩngĩca mũingĩ. Hasira mingi bwana, hii kiti si ya mtu, umeshindwa. Unakuja kutuambia hapa sijui maneno ya one term. Wewe si utuambie maneno ya half term. Wewe ni half term, unaambia watu wako at one term na wewe ni half term. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV Limuru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Gimano Moses nĩ riboti yo tũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ wa itũra rĩa Fathi mwena wa Kimende Lari naguo nĩ hobanĩire Ekwĩrwo a ũici wa ng'ombe, kũrĩa Ekwĩrwo erĩ metharire no matiganĩria ngari ĩrĩa ĩgũbokeirwo ng'ombe igĩrĩ iria cigũkuĩtwo nĩ kana ciraiyĩtwo kwa mũrĩmi ũmwe itũra-inĩ rĩa Tikonyo. Mũingĩ nĩ ũcokire kũmundia ngari ĩyo mũthemba wa Noah Mwaki na gũcokia ng'ombe icio kũrĩ mwene, na rĩu makĩenda maabitha a borithi gũkorwo makĩnyitanĩra nao nĩguo kũhukia ũici wa mahiũ ũrĩa maugĩte wĩhĩrĩirie mwena wa Lari. Mũingĩ ũrĩa uma na Matokoya nĩ mamundirie ngari ĩmwe Mwaki ĩrĩa yuma na Ekwĩrwo a ũici wa ng'ombe itũra-inĩ rĩa Fathi Kimende na kũhonokia ng'ombe igĩrĩ iria ikũiyĩtwo na ciuma ngari-inĩ ĩno irĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ kwendio. Kumĩra ũguo kũinũka tuona ng'ombe ikũrũkĩtio ũguo magũrũ, twaimania nayo thutha twathiĩ nginya harĩa reflector-inĩ harĩa tuona ngari ĩno nĩho yuma, tuona ngari yuma nĩ kuohetwo ng'ombe ĩngĩ hau thĩinĩ ĩmwe, twamĩrũmĩrĩra ũguo ngari ya kũra bonnet buti yahingũka, herori tũteithirie hanini ya mũrũmuka yona nĩ ng'ombe yoka yatũhĩtĩrĩria ng'ombe ngari ĩno haha na andũ acio mora.
iyo ĩngĩ twacoka twaikũrũka hau kĩara nĩho tũmĩkorire yoheireirio. Mũingĩ gũkũ ũrakaya nĩ gũthĩnio nĩ aici a mahiũ arĩa maratua kiugũ na gwĩthara na ng'ombe cia gũkamwo iria irathĩnjĩrwo gĩthaka na nyama ciacio kwendio mbucĩrĩ-inĩ itiganĩte itukanĩtio na nyama kuma ithĩnjĩro-inĩ. Koguo ũici gũkũ nĩ mũingĩ na andũ aya marenda ng'ombe iria nene. Nikio ona matiramaka kana nĩ ng'ombe ciarire ya gũkamwo ng'ombe manene no matiratwara cia gũkama marathiĩ gũthĩnja. Ũguo na ici gũthiaga gũthĩnjwo. Maturire marima merĩ kiugo kĩmwe gĩkoragwo na ng'ombe nyinyi mori. Nĩwaigua na matinatindanĩra na icio mathiĩ matharia kĩngĩ kĩrĩa kĩna ng'ombe nene. Koguo marenda ng'ombe iria nene. Nĩwanyita tondu tutu tunini hihi tutire na bei. Kumana na uici uyu kwehĩrĩria matũra-inĩ maya arĩmi rĩu maiyũkĩtie njĩra ciao kĩũmbe iria kũringana nao nĩ iraciara matunda makĩgwatia borithi matikoretwo makĩigĩrĩrĩka ũthuthuria-inĩ rĩrĩa kwanyitwo mĩkora ona kana rĩrĩa mahũra riboti ĩkuruhanĩte na uici wa mahiũ. Nĩ mũingĩ na ithuĩ tũthondekete na njĩra citũ cia communication tũtangĩtangatha. Andũ a mũrĩmo ũyũ maigua andũ magatũhũrĩra twĩ mũrĩmo ũrĩa na ithuĩ tũkahũrĩra mĩrĩmo yothe tũgokĩrania tondũ gũkũ gũkĩiywo ona gwitũ gũtirĩ na security. Rĩu mendekithĩtie borithi gwĩka ũthuthuria wa aici aya kuona ngari ĩno nĩ ĩramenyeka na maratathi mamwe marĩa marutirwo ngari-inĩ ĩno marĩ na mũhũra wa mwene na mĩgendere ya biacara yake. Enda marute wĩra wa haraka wĩra ũtegũikara nĩ tondũ already hena evidence kana hena wĩra wa mwene ngari na ũrĩa ũtigire document ngari-inĩ na nĩguo ona mũingĩ witũ na bũrũri ũgĩe confident na borithi citũ na thirikari itũ. Patrol cia borithi cikorwo cigĩkĩka matũra maitũ tondũ nĩ mamenyete piũ atĩ gũkũ ng'ombe nĩ iraiywo na gũtirĩ mwenya gũtaraiywo ng'ombe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Fathi Kĩmenderari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Egi mũno Charles ũguo nĩguo maũndũ maikaire mwena ũcio wa Larikũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Kuma kũu kaunti-inĩ ya Kiambu tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũingĩ wa itũra rĩa Hillside mwena wa Pipeline cigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru marokire kũrũrũngana ũmũthĩ kũrũmĩrĩrwo hau kuo ũgitĩri thutha wa onjoria erĩ mwena ũyũ kũhithũkĩrwo mũthenya wa ira nĩ ekinaĩ na kũhũrwo rithathi kũrĩa ũmwe aracokire gũkua na gĩcanjama gĩcũngĩrĩirie kũhingwo kwa mahinda kwa barabara kana kwa ihinda kwa barabara ya Naikuru gũthiĩ kũrĩa mwena wa Mzee wa Nyama. Aikari makiuga atĩ ciĩko ici na ikoretwo ikĩhĩrĩra gũtarĩ macokio oro mothe kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri. Robert Maina nĩ mwandĩki wa mohoro kuma Naikuru nĩ aratarĩria. Mũrũrũngano ũyũ ũhanĩkire thutha wa kũrathwo na kũragwo kwa mũhũri biacara Jackson Mwangi wa Macharia wa ũkũrũ wa mĩaka 53 na ũrĩa ũratharĩkĩirwo mũthenya wa ira thaa 2 cia ũtukũ marĩ na mũtumia wake ũrĩa mahinda-inĩ maya arahonia nguraro cia rithathi. Anake maraingĩrire hau na marera mũtumia ũcio acoke maramwĩtia kila kĩndũ macokete maumĩte erĩ nĩguo mũthuri ũcio agĩthiĩ kũhinga mũrango ũrĩa mareciririe nĩ amamenya na maramũhũra rithathi. Nikashika simu akaniuliza kama anti amenipigia simu, nikamwambia hapana. Akaniambia nipigie anti yangu simu, nikapigia anti yangu simu. Kupigia anti akaniambia kujeni nyumbani haraka iwezekanavyo. Ndipo tulifika hapa na mume wangu, tukapata watu hapa nje walikuwa wengi sana. Tukapata anti hapo nje alikuwa ameumia mkono. Kuuliza anti kwenye anko wako, akatwambia anko amepelekwa hosi, lakini hakujua amepelekwa hosi wapi. Aikaria ya maugĩte thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri ũkoretwo ũkĩmagagia na njĩra nene thengia wa gũkorwo mataraihanĩrĩirie na kambĩ ya borithi ya Mwariki ũndũ ũmwe na Pakawa. Usiku tunatoka tu watoto wetu 6 juu mtoto hata hawezi toka na ni wa class 8 ama form 1 aende shule peke yake. Tuko hapo unachungulia tu mtoto ndo apite hapo. Andu marara tha mundu na mundu akainamirira akoya maganda mau ma mucinga ni kumaanisha mucinga ucio urari wa thirikari na turenda kumenya uraumite ku. Tutigotiga kuandamana area no mata tumenyithĩtie mucinga ucio urari ku. Tutigokira ringi tondu ni tugeretie kwaria MCA wa guku ni tugeretie kwaria borithi ni tuthiite tumetite matiroka gututeithia gutiri undu turaria magatuthikiriria. Ni njũragano ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnene wa mbũtũ ya borithi gĩcigo-inĩ mbunge
kĩonge kĩa Naikuru ya irathĩro akĩranĩra ciĩgiĩ ũtuĩria kũhĩtana na tabania ngero ĩno. It is too early to determine the nature of the incident and the offenders until we can pursue and arrest the offenders so that we can determine whether they are on the service or they are normal criminals. Age ona ne mareciriria kuri andu acio magiko maikaraga no tutire na mundu wa kwira tondu ria turera gutinde mana tuteithia. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Muno Robert Maina na riboti yo thaa mwahĩtũkĩtie ndagĩka 32 twamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte ona tũcokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mwanangu, mealtime ni muhimu kabisa, na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Kupiti kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Matu town mwaragia nere twafika na leo tuna mugunda mweru uretwo Green Gardens tonda gikaithano tu kuma Matu town na wale hakas ngiri 200 ma 80 wale hana installment ngiri 300 ma 30 uraigira deposit ya ngiri 50 balance ukariha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithuĩ tugakunengera title. Mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tusherere Kasarani, nyumba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Wewe ndakure ndukagerie kwariria murata wako no mwe. Atire na thina no thokie ritwa riaku. No ri gutigirire ni wamenyerera ritwa riakwa. Kuro we kurea lea aithĩtwo nĩ ndegwa. Guys, majomo ni wagurukire. Obsessive compulsive disorder ni mental disorder. Tando iguaga thĩinĩ wa spectrum. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithuĩ turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inooro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi.
Tacokeria tugutwara iharo-ini guku na kuo nyabara wa timu ya iritu ya KCB muthako wa volleyball. Japheth Munala ari na umwe wa kuhotana ligi ya muthako ya bururi rita ria gatatu kirumaniririo mwaka uyu turi. KCB rucio thaa 5 cia rucini mari na giathi na Nyarari cia Kenya Pipeline iri ngucanio ya mbere ikereka ria semi-finals ligi nene ya volleyball bururi-ini. Timu ino igakorwo itari na motungata ma muthaki wa gikiro kia ataka Belinda Barasa uria utakoretwo keigwa wega. Mwena wa arume GSU thaa 7 magithima na hinya na anake a fegi ya Equity. Finals ni wikendi ya kiumia twerekeire. Ogena kuo thutha wa gweku ni undu wa wagi wa iharo cia guthakira. Riu ministry ya mathako niranire gwaka weru kiharo kinene gia tauni ya Isiolo. Minister wa mathako Salim Mvurya augete kiharo giki gukorwo giakwo weru thutha wa waki wakio kurugama kuria wanjiriirio makiria ya miaka 4 mihituku. Minister Mvurya ekumagaritio ni PS wake Elijah Mwangi uria nake uruteire mukana mururu ene kandarathi aria maraka iharo itiganite bururi-ini akienda marikie wira wao kana matunyo kandarathi icio. Lakini kwa sababu hapa tayari kulikuwa kumefanyika mjengo ndani ya wiki 2, huyu mchoraji wetu katika ofisi ya Sports Kenya atakuwa amekuja na design ya stadium ya hapa. Sasa wale contractor ambao wanafanya hizi constructions za stadium na wapatia onyo, mkipewa kazi mfanya kazi vile inastahili kwa ile muda inakubaliwa, na tumalize tupatie wananchi stadium waweze kuitumia. Hakuna haja ya mtu anapewa kazi, wewe umesema uko na uwezo wa kujenga, umesema uko na pesa, umesema uko na technical capacity, ukipewa unaanza kulegalega. Torekeri hau tucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Mohoro mangĩ ota mũtugo nĩ wona cihanda thaa 3 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa aramithi, nĩ mũthenya wa taũkĩro na nĩ mũthenya wa ng'ano cia nduthi. Tuma hamwe na Tracy Wairimo arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, tũcemanie ciahanda thaa 3.